Igongona rĩa kĩbũrũri rĩa monanio ma mathako ma ngerekano thingira-inĩ wa iregi rĩũkĩte na ndũmĩrĩri njega kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, makĩria arĩa mathondekaga thinema cia kuonanio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri William RUTO kũigua makaya mao na kwanĩrĩra kũmehereria igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa KIGINA wa mwaka wa 2023. I know that there is a proposal in this year's budget on digital content and creators are making a statement. I have told the ICT committee and the finance committee to work on it. Let's give them a bit more space. I think let us allow them kidogo wajipange. Kuringana na mũtaratara ũyũ wendekithĩtie kũgathĩkwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kũrĩ arĩa othe mamũkĩraga marĩhi kumana na wĩra wao nenda-inĩ cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa aingĩ rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo makĩmenereria ta gũkorwo waya kũmacũngĩrĩria gũtiganĩria wĩra ũyũ mangĩthiĩ na mbere kunwo guoko. Lakini baadaye sisi wote tutalipa ushuru. Unajua huyu mtu wa ushuru akisikia kuna mtu anatengeneza pesa mahali fulani, anatembelea yeye anamwambia hii pesa inatembea. I have seen from where I sit a lot of misinformation. And let me call it misinformation, disinformation, deliberate and well choreographed propaganda against the finance bill. Deliberate distortions of what is entailed in that finance bill. Itua rĩrĩ rĩa president rĩũkĩte o rĩrĩ seneta wa Busia Omtatah hingĩtie mũkana wake gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũtaratara ũyũ wa watho, akiuga ũngĩhĩtũka ũngĩkorwo ũrĩ mũgarũ na icunjĩ nyingĩ cia gatiba ya bũrũri na ũguo nĩkĩo aroria igoti inene rĩũrũgamie mbere ya ũtwarĩtwo mbunge-inĩ. From my reading, I find that they threaten to violate the constitution if they become law. So I've moved the court in a preemptive manner, which is allowed under the Constitution because the Constitution allows us to litigate against threats. So I perceive this to be cascading threats against the constitutional order of this country, and I've moved ahead to invoke that power that I have as a citizen and a member of the public, and also that the courts have to be able to hear me and to make a determination. Omtatah gwetete makĩria ma icunjĩ 30 cia gatiba ya bũrũri iria watho ũyũ ũngĩkorwo wagararĩtio ũngĩhĩtũka mbunge-inĩ, noguo akahinyĩrĩria igoti inene rĩũthikĩrĩrie ta wa hi na hi nĩguo gũthaitĩra Kenya kumana na kũrengwo magoti mũgarũ na watho. Gũkũ ningĩ endekithĩtie cira ũyũ ũtũmwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Taxation has to be as provided in legislation. So the executive is supposed to propose. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. Igũrũ rĩu Omtatah arenda igoti rĩa thirikari gũcabithia gĩkĩro kĩa mathirĩ ma bũrũri, akiuga Kenya makoretwo makĩhenio gĩkĩro gĩkĩ nĩguo kũhotithia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. We must open up these debts and know what are we paying for. We cannot be taking money from poor people to go and pay off money that was stashed abroad. So that the next frontier is going to be a difficult fight over the debt, because we are not going to be paying debts that we don't know. And that has to stop. I wish Omtatah would find the time to sit in Parliament and get to understand what is entailed in that finance bill. Because what he's doing is just, he thinks he's just playing to the gallery, what he thinks is populist. And as you've seen, a number of other misguided elements here and there do. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.